Wa ngoro, riganĩrwo nĩ maũndũ macio, tondũ Ngai egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Alright, thĩinĩ wa Isaiah 43 verse 18. Na ngona nĩ twoka thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV Charo, koguo agĩkorwo nĩ aratũigua, oke rĩu aterethe, rĩu aterebe kĩ rĩu gĩthĩi gĩkĩ gĩake, tondũ mũco nake gĩake no aratereba na yũmĩtie mũno, na ũmũthĩ mũco wĩ very sharp. Rĩu rĩ, we harĩa ũranjigua, ndĩrenda we onawe ũikare wĩ mũndũ mbia. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number ĩyo, nĩyo 99 27 27, 99 27 27. Account name wandĩke Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we ndĩrenda ũine ũhotani wa Ngai. 99 27 27, account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Ngĩcokereria, ũmũthĩ no ũrĩina ũhotani wa Ngai. Twĩ hamwe. Alright, ageni akwa, mũrĩega? Tũrĩega. Ũhoro wanyu? Ti mũru. Ĩĩ.